Thabarĩ ya gũcokia mũingĩ wa kĩrĩma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ yambĩrĩirie, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa megiritanagia na thirikari magĩcera kaunti-inĩ itiganĩte, gũkũ makiuga mũingĩ gũcokia wendo wao wa kĩambĩrĩria kũrĩ President William Ruto. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri, mũmbunge Mĩrĩ Maingĩ, mũmbunge Jane Kagiri wa Laikipia oro hamwe na Dorothy Muthoni magĩcera ngurubani kuuga mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Tondũ kĩrĩa kĩndigithĩtie nĩ kĩmwe, nĩ kana Mount Kenya region ĩikaraga Kenya kana ikaraga thĩ ya Kenya, nja ya Kenya. Marakara ma andũ a Mount Kenya na Kenya ng'ima rĩ nĩ maingĩ mũno. Thirikari no twamĩthurire ĩgĩthiĩ kĩongerera magoti, na ti magoti yongereire ĩkĩgeria kuongerera magoti. Twana magoti macio nĩ mwaugire ndĩkangere na ndiongereire. Meri Maingĩ tũtikamuohera rĩngĩ na Kĩonjũrĩ nĩ maraingatire Rigathĩ wa Gachagua. Wĩra Mwea nĩ ũrarutwo kana ũtararutwo? Ũyũ ũngĩ andũ marauga ũtararutwo nĩ kũ ũtararutwo? Mwea nĩ ũrarutwo? Murenda kumenya ũhoro wa kũndũ kũngĩ kana murenda kumenya ũhoro wa Mwea? Sisi tunajua Mwea. Na mũndũ akiuga kĩrĩma kĩrĩa tũnakĩo ithuĩ kĩ Mũrindũko, ko kĩrĩma kĩngĩ kĩ Mwea, na mũrakuo nĩ mũndũ wa nanĩkĩ? Kwa nini anatuzoea hivyo? Na nĩguo mamũkĩrwo wega, atongoria makuĩte mbeca baribari na rĩtwa rĩa kũhũra ikundi ici njeki, magĩtarĩria marĩa thirikari ĩrĩkĩtie kũhingia na tabarĩra iria irathiĩ na mbere makĩria kĩrĩma-inĩ. Ciakwa cia wĩra rĩ, na nĩ ndaruta 350,000. Atongoria nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga atĩ tiga kuga Ruto ainũke na kũhũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri ũyũ. Koguo niĩ njĩraga andũ aitũ a Laikipia, ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ tũngiuga, gũkoma na thayũ no gokĩra na thayũ, githĩ kĩu ti kĩrathimo, na thirikari ĩgakũhe ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.